ciana ciaku. Samido ni arogamia nenda ciake cia ukinyaneria na ndumiriri arekereria o riria arokererwo ni Wanja Asali o hindi marugama stage kuina na agakorwo akimukirira na ndeto ciĩgie we gukorwo agitiganiria muka niwe Eddie na kumitikirio mbuke nginyagia kuria America hamwe na ciana ciao niguo ahote kuria tumaisha na side chick wake na itanage kuonia ndumiriri iria Samido arekereria nenda ciake cia ukinyaneria akionania ati Wanja Asali ndoima igie ndeto yake na Eddie njitikirie tunyambe gucokerie ngatho cia mwanya muno ni ndu wa gwitikira guthie na mbere gutwarana na ithuĩ na gwitikira subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video cito over the weekend. Samido na mundu gwitwo Wanja Asali o ringi ni maragikorwo magiperform nyimbo ciao cia mugithi live kuria turonire Wanja Asali o ringi agiukirira Samido ni ndu wa kuona akiiga muka kando niguo ekenie na mundu gwitwo Karen Nyamu na niho Samido akionekana ati Wanja ni amukireire muno na andu ni tamaretikia tuteto tuu twa Wanja Asali na niho ahungura imwe kwa imwe umuthi utanakia na akorwo akiandika ndeto eronania ati we na Eddie Ndiritu ni marathie na mbere gucokaniriria mucii wao na magakorwo magithondeka maundu. Hau kabere Samido ni agikoretwo agithekia mundu gwitwo Muthoni wa Kiruba akimwira Eddie ari kuria USA no aramutumira to gifts na agikorwo akionia Wanja na agikorwo akionania kiratu kiria Eddie amutumire kuma kuria USA na niho tugikoretwo tukiona Eddie na ciana ciao maita kwa maita magithie on vacations na ndumiriri iria Samido akorwo akirekereria githeria ndeto ici cikegie we na muka wake uri kuria USA agikorwo akiuga we ni wokoretwo akiriha tuthabari tutu twothe ati niguo Eddie na ciana mekenie na akorwo akirekereria ndeto ino na njira ya meme akorwo agiikia nenda-ini ciake cia ukinyaniria haria kwiyuragia kiuria ati niki kiratuma mbeca ciake ikorwo igithira na ngakorwo akiuga ati mutumia wake na twana turia agiciarire wonoka gwake niho maranina mbeca ciake na agikorwo agithie na mbere na kuga ati ulikubali mtu akuje kuzaa mabeshte zake kwako. Samido akirekereria ndumiriri iyo yonekana gukenia mashabiki muno o riri Eddie athiite na mbere na kuonania mbica iria magithiete yet another vacation makiri na murata we Bane Sorani kuria USA. Samido akiuga ati we ni urarihira tu rugendo ruru Eddie na twana twake maragithie akiuga we is a man who is making sure ati mutumia wake ni ara enjoy besha iria arathukuma akiuga besha ciake ti cia guitanga no ni cia gukenererwo ni mutumia wake na ciana. Aritie miario ino o riri Wanja Asali hamwe na muigai wa Njoroge maingirite stage na makonekana gukirira Samido na njira nene muno ni undu wa ndeto ino ikigie muka wake gukorwo akihuiria hamwe na ciana na akarora kuria USA na ugatuika ati kuma riria akiohire gathabari na kurora USA tuteto twake na mundu gwitwo Karen Nyamu tutire twagirira ndigũcitenderithia makiria gucitenderithiria video ino ingi haria Wanja Asali agikorwo akiumburania ndeto makiria agiikiria miario miruru Samido wona maingira stage weekend riria maragikorwo magiperform mugithi wao live. Itikira tuguthie na mbere na gusubscribe na turn on your notification niguo kamukira video cito hingo ciothe tucemanie na next one.